Hi guys, he's online. No way, haha. Okay. Omode de wiki. Today to do the natural. Todo show you Omode. It's very close to my heart. So that digane na to. So I'm all by myself. So karibuni sana. Kodeda kumukaribisha mashabiki wa makwa mafans makwa adawito Nyahururu. Nyahururu is where I come from, so that is my first love. So adwa Nyahururu, karibuni sana Naikuru. Siwasahau, niko na mashabiki wengi wa Nyaikuru. Mwisho wa redi ninagokuke na Nyuki. Nyuode, karibuni sana kuwapenda nayo. Hehehe, gutiri undu ona ingiuga koguo no ndimukaribishire umuthi. Ndirenda ithako din Nick, I can see you. Karibuni sana. Haya, uri umuthi ndina kaundu nikio itanarehe tuiritu ati niguo tuke haha koguo one-on-one with me and you to discuss about this crazy thing. Aha, ni handu ndanekora thi koguo ti ati ni handu itoi koguo ri koguo nike twananirie uri umuthi discussion gutiri na mundu uranivivira ni nie ndirivivage ni nie ndithomaga tondu tuothe murenda twaririe umuthi turaririria njohi na kihiko na atumia aria mekihiko andu uria njohi nyuagwo koguo ri ino ni topic very sensitive because I have so many friends who are indulging and they are still my friends and they have marriages and I have so many marriages that have been broken out of kujiendoje koguo ri ndirenda twariririe na mujire koguo nenie na inyue koguo turariririe uhoro wa alcohol na kihiko koguo ni njohi njohi yetetwo njohi niki mugikuyu etete njohi niki tondu njohi ni kindu kiohaga njohi ndiari God's plan hadi kurehe kihunjio tondu ni hindi hunjagia koguo njohi ndiabangitwo mubango-ini wa mutumia at all koguo ri atumia ri ni kuingira maingiraga njohi-ini na maingira njohi-ini matihotaga gucoka gwika atia kwiruta koguo umuthi turaririria uhoro wa njohi na atumia aria me kihiko-ini maundu maria mahanikaga na ni maingi mega na moru nimo ngwiciria ati ni maingi koguo ri kashini I welcome everybody ndenda kwamba kuga hoihoi ciakwa my special guests ngugi wa Kariuki karibu kwa show Alfred Ngugi, United Kingdom, mtu wa majuu kule London. Ngugi, you are my very good friend. Oyo ni tatumite demwe nake Teddy, Texas. Wase wangu wote wa huko Texas, Teddy Waitala. You are in my heart. Benson Kiarie, Seattle, Pacific Waves. Kwena mutaboshio wa Pacific wage kuuroka. Na ni gase ni kanyu ni ka ikoro ndikiri o hau koguo ri I'm preparing for big things koguo no muhaka mukorwo mukiniunga mukono koguo Benson karibu sana then last and not least is my after sister baka kairitu Rhoda I cannot express the love I have for you because Rhoda, if I fall, you always lift me up.
ona itari ke ni ka du mire dora gana we ga she ni we sort out la ka karoda ni ka my sister ke kuri aiwa ka to ni ka na she's married and she's doing okay so karibuni sana kwa show yangu kogo omode turakiaririria uhoro wa Njohi Keiko na Antonia ido ici ni twaranaga ndiå å rä a haha hathiagä rä ra no ti wega tondå Njohi må gä kå yå wa 21st century ndiä må gä kå yå å cio wa tene na tene no nä harä å ndå maybe ngä ciarwo nä ndakorire må rati no kä rugwo gitå na må rati no å cio warugagwo nä må thuri wetagwo Njoroge wa Njora tondå Njoroge wa Njora maitå ra rä nä we warugaga Njohi ä yo na angä arugire Njohi ä yo amä kä raga tå bå yå inä this 5 liters agatwara kwa runanu runanu nä gwakwa agatwara kuo yå kwa mathai agatwara kuo rä a å ngä na Njohi icio å rä a ndonaga ti Njohi cianyuagwo oro å guo koguo nä Njohi cianyuagwo na må bango koguo rä Njohi ya å gä kå yå rä yanyuagwo maybe hä ndä ya macira hä ndä ya irua hä ndä na å gä kå yå one day on a time hä ndä ya irua hä ndä ya hä ndä andå macangiriaga na Njohi icio itianyuagwo nä atumia cianyuagwo Njohi icio cianyuagwo nä athuri koguo rä between then and now there is a big change ya Njohi koguo rä u Njohi rä rä u ciokire igä tuä ka atä Njohi anga andå arä a rä u mara consume much nä må hä rä ga wa sagai nä kä gä tå mä te Njohi ici gatagatä-inä ka ciuke cikå rwo ci so high among our women må hä rä ga andå aitå a gä kå yå I don't know maybe in one way or the other nä go address some issues nä ndirä nä muonaga å rä a ndä presentaga mbere yanyu ndirä pro I'm not a pro I'm not a professional no tå maå ndå tå rä a ngereire na arata akwa makacangiria koguo rä nä kwaranä ria njarananagä ria na andå arata akwa må no må no makä ria na tå gakorwo tå gä ka atä a koguo rä å må thä rä tå rarä rä ria å horo wa Njohi cia atumia Njohi cia atumia rä ciokaga thä na wa Njohi wa mbere atumia me I'm going to say this straight from my heart na ndikwenda kumenya kana nä ndä ra support boy child because boy child was born the way they were born atumia you are not at all supposed to be dealing with alcohol no Njohi eat your bait atumia mami thoko mami cucu nä macirugaga na matia ona matiacinyuaga rä u rä å må thä å yå rä ciana citå rä ireka atä a ciana citå nä cio ciä nä ciana citå cia iri itu ciä kå nä cio macirä kuini gå kå tå coke tuge tå tirä na marriages cirä kuini mareka atä a å må thä å yå rä niä rä gacini rä ndekä ra kanyamå gakinyä te gå kå na njoke njikare gwakwa metha-inä å guo nyue grathi ya waini na njoke njere mwarä wakwa å rä a wä harä atä Njohi nä njuru aga ngå gucia cegä nä ngå nyua thigara mwana å yå rä wa må he advice rä kå like seriously tå coke tuge atä rä rä generation ä no nä rä rotten ithuä we are the rotten generation tondå ciana citå igå ka ikå boro maå ndå marä a wä ikaga you are the role model koguo rä ndaciara kana gaka irä tu okaga gakorona å rä a nyina areka atä a
njukaga nyumba 4 in the morning. Fafari oka adashigana, we don't talk about men. Because men will come anywhere. But mutumia newe wakaga mushi. Mutumia waga waka muthuri. I think God designed a man nwa kumagara agathi agetha. Mutumia we niwe ucokanagiriria. Mutumia niwe ukoragwo ukimenya ati muthuri wakwa ri ahano muthuri wakwa mafataro make ni maya na maya na maya. Right? Muthuri wakwa ndendete u muthuri wakwa ndendete u muthuri wakwa akenagio ni u na ni njui indo iria athuri makenagio nicio no wahikia wahikania mutumia wahikia mutumia oke okay, atweke mutumia waku we change tondu atumia ni ogi muno mutumia okaga aguka akamenya o no watweka mutumia wa buri. Aya, watu yuka mutumia wa buri, you are comfortable. You become very comfortable. Watu yuka very comfortable, what happens after that? Buri waku oka, akwerate, nidireda wekate, kana nidireda wekate. We mutumia ni waminya muthuri waku, weakness ishi ya keshi ya ha. Muthuri waku edago kana dedago. Kogori, you use your husband's weaknesses. Ogo tumira ati ma weakness point make. You know, kumu destroy. You are always like this. Na toriega muno idu watumia. Dame nyate, we muthuri waku na weakness ya kunishi. Isho nisho deko destroy nashio. Ogo niwa atumia aigemeka. So, we forget. Ate muthuri ori, he's a provider, he's providing. Kugore tumo fightagi. Weaknesses initially. Kugore, it's a sad story. Kugo, neke to share. Na nyono direta kumgona, ori amura uga, we share. Muka jira, ori amura yaraniria uhoro wa johi cia tumia is a no go zone. Then andu aria angi, I blame you men tondu inyue ni nyue muitaga mutumia akamutwara kirafu. Men, I condemn you for it. Ni hari maundu andu mekaga no athuri ona indo no muracangiria kiuria mwambiriria gwakia mwaki ucio mutikahota kuhoria munyitaga atumia anyu mukamatwara irabu-ini mutumia wa mutwara kirabu etagia ki mutumia etagia Del Monte juice kana juice iria kunywa we uranywa kiria uranywa no ukenda then okari ukamwira atiri baby, just take a glass of wine. Oka introduce. Adhuri ege nioma introduce the alcohol kuri atumia. Let me say this. Todo, I have been here. Ona tokiara niliyoguo toka ugati kekekeke. Maudo mamwe ne maudo heto keide. Nieda introduce ro hemai. First glass of wine ne mudhuri ware wako. Na kejera. You know what? It's okay. You are my wife. At the end of the day, you are my wife. Na shiana shitu shiari. Kogu ole. Adhuri. Nima introduce alcohol kuri atumia. And the moment you introduce alcohol to them, the consequences you cannot even bear. Because it does not stop. Ugutwara mutumia waku mugathi mukanywa ne hari kindu kimwe ki thiini waku. And I think goma ena kingdom yake ngai ena kingdom yake thiini wa johi ni mudu iguaga. You know what, again you are always looking to eat. Kogore,
njohi nĩrĩ kaũndũ kayo gacama andũ makoragwo ũtangĩhota gwĩtigithũkania nao tuge ihoya tu Ngai agũteithirie ũkorwo nako. Koguo rĩ, rĩrĩa wathiĩ wa introduce mũtumia waku he njohi, wa introduce mũtumia waku harĩ another kingdom, another nĩ ta mũthuri ũngĩ wa mũ introduce harĩ, na gũgatunya mũtumia waku from that husband to come back to you, it will take you a divorce. It's a divorce case, really. Ũguo nĩguo njũĩ. Koguo rĩ, njohi nyua, athuri nĩ manyue njohi mũciĩ gwakagwo nĩ mũtumia. Atumia, my fellow women, ithuĩ tũ niĩ ndiaciarĩtwo niĩ gacĩni ndaciarĩtwo agĩcagi, niĩ ndiciarĩirwo Nairobi, bush huko ucagu huko ndani sana gutari ona gatuka ona ndioĩ kĩ kana kĩ kũu nĩkuo ndaciarirwo. Koguo ndaciarirwo ndũngĩonanirie nguo yaku, ndũngĩonanirie nyondo ciaku, ndũngĩonanirie harĩ mũndũ mũthu imwana iria ciahũra ihoni atĩ amenye wĩna kũrĩa gũtiarĩ. My father was like arĩ shiba tondũ gwitũ gũtiarĩ, twarĩ airĩtu aingĩ hĩndĩ angĩarekire anake kana tũ destroyo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ twamenyana na anake mũno. Koguo rĩ, niĩ ona ngiuga atĩ a bringing up ya andũ matters to the current situation. Niĩ ndarerirwo hinga magũrũ kwĩoha gĩtambaya ngĩhoya ihoya rĩa Mwathani. Ũguo nĩguo niĩ ndarerirwo njũru. Sorry. Rĩu ndĩna rasta. No rĩu rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũtariganagĩra ũndũ ũrĩa wabundithirio from the beginning. Kĩndũ kĩrĩa wawora in the beginning, kamũtĩ karĩa waitĩrĩria maĩ karũngara ũguo gatiĩyunaga, kamũtĩ keyunaga nĩwe kwenda. Koguo rĩ, niĩ nĩ nderagwo na mami witũ, mami, I was from a very strict family because mami witũ nĩ mũhoreri. Up to date mami arĩ oho na mami nĩ mũhoreri, but my dad was like andũ a nyahururu nĩ mũĩ, andũ arĩa moĩ mũciĩ, andũ aingĩ mũno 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 haha nĩ moĩ ũhoro wa mũciĩ, nĩ moĩ baba ũrĩa baba witũ ahanaga. So my dad was very tough. Koguo gwitũ gũtirĩ mũndũ mwanake tondũ twarĩ airĩtu aingĩ. Na by the way, kwaire twarĩ nyarari, twarĩ twathaka mũno. Anake nĩ mokagwo na kwendia matunda. Ethaga all means ya gũkinya gwitũ ku seduce one of my sisters because my sisters nĩtwakĩrĩ aingĩ na tũtiarĩ airĩtu a gũkorwo tũrĩ kũrĩa na kũrĩa. Koguo nĩ twanyitĩtwo nĩ aciari aitũ, nĩ twahetwo counsel ya thĩna wa gĩkũyũ ndiũĩ gĩkũyũ gĩkĩ gĩa kũhũthĩra marĩtwa maya ma gĩkũyũ. Koguo korwo nĩ njũĩ nĩ ingĩratũmĩra thimo icio cia gĩkũyũ. Koguo rĩ, njũgũ njega yumaga o ikũrĩro, ũrĩa mwana waku ũramũkũria. Marriage yaku we ũkaheo mũthuri mwega nĩ Ngai, mũgakorwo mwĩ majuu kana mwĩ gũkũ Kenya kana mwĩ nakũ, ũkaheo mũndũ mwega kana ũkaheo mũthuri mwega nĩ Ngai, and then you take that advantage, you use or you misuse that, you know what,
you pay for it na ni ugoka kwirira ni ugoka kwirira muno after a few years tondu no gukura gutiri mundu ucokaga ati wite andu no gukura marakura ona umuthi okorwo wi 26 tomorrow you are going to be 46 koguo ri andu ni andu gutiri hindi ati irikinya ukorwo ati you are stagnant there ati we ni we ora enjoy life you are hurting people you are supposed to be taking care of atumia joishi atumia ni nyue mwe kuri akaunta ini ati akaunta ini ni nyue murakorwo ku hey I have been there and men take advantage of you wewe mutumia wakorwo wi kuria ukaingira kirafu ndiraheana ruo uhoro wa the situation back home in Kenya ugakorwo wi kirafu ati wi kuria sina tabu-ini atumia nio mara occupy spaces in banks nowadays why is that athuri mure where have you failed where are our men where are you at Nikki, where went wrong? Ni atumia kana ni athuri. Who do we blame at this game? Kwaria wira wa ma. Atumia anyu, atumia aburi, nio mekuri irabu-ini, sina tabu-ini, nikuo maranyua. Tondu we, woka thaa kenda, mutumia akauga, you know what? My husband comes home at 3 in the morning. Then, I don't mind if I come 2 in the morning. Kogo we woka thaa kenda, we oke thaa inyanya. That's a marriage. Haya, ni haha juwe gochare juo, diramenya gochare juo kana gugatia. Hare, this kind of a behavior in marriage. But, neketuara nirie tu tarata, tugi atiriri. Haya, johi nenyu wago, johi ana nyuo, athuri. No ndikimahe percentage iria cinyuagwo no mutumia unyuaga njohi nduri na mucii number one njohi gutiri hindi iri yathondekwo iri atumia nie ndananyua actually ni ama hujagia kindu kiria ngereire na ni njui riria ndanyuite ndiakire ni guthania ndathiragia tondu guthiaga muthuri waku akamenya ni unyuire first of all muthuri waku amenya ni unyuite njohi they would do away with you they would disconnect ona korwo ni ki muthuri uyu na ko muthuri uyu ni arendete ciana they disconnect away from you women ithui ni ithui turate mici itu we are and doing our own homes with our own hands njohi ti citå muthuri waku rä ithuä twathondekeirwo athuri arä a twathondekeirwo twathondekeirwo athuri må ndå nä we å menyaga må thuri wake å kamenya rä u rä må thuri wakwa ingiuga må thuri wakwa nä tedi tedi rä må thuri wakwa rä issues ciake nä kä tedi ahana å u tedi ndendete å u tedi endete å u Teddy did it to you. Why don't I pray according to Teddy? Tondu Teddy agiriirwo ni kuma na kuria nja agende. Nie njagiriirwo ni kumwira, okay, I'm here. Nenie ndi mucii nenie ndirathondeka. You can just go out there and bring the bacon home. No riu ri ni kwagire equality. Tukienda gukorwo ati to the same level with men you know what that will never work toko difoswo gutire hindi tugakorwo mu airet hatumia agikuyu we are the most singled women in the world tondu there is something that we are doing so wrong athuri aitu marathi makahikia ikamba tondu muikamba wa wona muiritu wa muikamba they are so humble they can make a home. Athuri aitu. Athuri aria mari aitu. They belong to us. They are supposed to be marrying us. They are supposed to be connected to us. Marauma magathi makahikia athungu.
athungu matari kinya na culture matari na ki but they better deal with them ni undu wa ki ithwe ni ithwe ona maikara gogo makaga you know what it's better my husband be dead and then I can inherit half of his wealth ukenda muthuri waku akwe niguo wiki ate umu inherit geke ni gikuyu aria uhoro wa kabira ingi geke ni gikuyu athiraria uhoro wa gikuyu gia kabete kana gia na as a general as women as Kikuyu women we have lost our own men. They are doing whatever they want to do. You know what I mean? Our own selfishness. We are gold diggers. We just want our way. Don't worry. I'm so sorry. I went too much deep into this. George, she had to me, Ari. Shidoka gerako. Wemo tumia we ni uranyu wa johi. Wabe umenye. Maini makuna system ya. Nekora go e the same as a man. Luga kwa diaka wako wali. Niwe nega soft. Godi a man is very tough. These are two different things. Weo ke menye ate uradio kanywa. All will be well. Uradho ukia system yaku. Uradho ukia liver. Uradho ukia maudo maige nikio raigua atumia breast cancers madena maige matumia maroka na maroka ni undu wake wabere wira kwa tribute mo oragio ne dagitari do you smoke no do you drink yes do you do this yes how much do you do this ukanyitekana kwoguo ri ni hari mitugo atumia twagiriru ni gukoro twinyitete ni twinyitete atumia ni tumenya athuria itu kwaria wira wa ma haya then hena kindu kiria kingi mental health ni kuri atumia mental health is very important mental health ukikora we mundu wa munywaji uguo uthiaga ukadu site ona dolili kanaga irore ngiri ate taru ukithikirafu na ni dano no guo ugathikirafu ugathikirafu ukanyitana na mundu you are so drunkard you cannot even remember your own address dogemenya kwa kuniko ukanyita and you know men will aduri moka kirafu makura makamenya you know iki ni gitumia kia mundu you know what one night stand with her it's okay ugo ni gututumira go and then mundu wa muhurira thimu akomtenja hapatikani watumira ndwi nu wa gutumira ndwi kana ni watigwo ona mukingo acio ni atumia itu surely this is the generation then ri ciana cituri tugucirira tuciri atia ndukoragwo ku muthuri ndakoragwo ku kwaria wira wa ma at all mahinda maria njagiriro ni gukorwo ndi na a quality time with my son or my daughter ndeira buinä ngä nyua njoi ngä na wa må githi ona nä guo watumire andå må githi I think was må githi is something that ona ndingä arä å horo wa må githi tondå å tete mä ciä mä ingä må no haya then ciana citå rä welcomes ciana citå nä ci macirä ikui nä maya må rona gå kå marathiä na thuri akå muthuri mukuru ndari na thina muthuri mukuru ena family yake ni atumite ciana ciake ya brodi gathome na akanyita kairitu gaka kairitu gaka ri she's losing everything no more sponsor yuri he's having his way ri uri hey haha ni ha guteithania andu aitu family citu athuri aitu ona inyuĩ nĩ mũtuĩkĩte too much maũndũ mamwe marĩa matumaga atumia makorwo magĩthiĩ nja rĩ
some of the issues nä ira generatwo nä athuri må thuri wonirie må tumia waku njohi haya må tumia agä kä menyera njohi ndangä coka ndangä rewind back that is a false code yes or no haya kwä njohi ingä kå rä andå angä maciarä two nä bamärä cia å rebi na gå tirä å ndå å ngä hara å cio onire å cio akorire nyina akinywa agä kora ithe akinywa that is a cursed generation you cannot even I don't know how you can bring these families together ciana citå nä gå cihoera å kahoera mwana waku ciana citå cia tå hi they need their dads ona korwo nä kä kana kä nä tå nyue kana nä twä ke atä athuri rä mwäkå arä a må raci ciana cia tå hi you are drinking out there na mipango za kando sijui må naenda wapi må naenda wapi tondå ndikwenda gå korwo atä ngä å kä rä ra atumia må no tondå nä njä ragwo nä ndä ragä å kä rä ra atumia må no koguo rä this is two way traffic andå mamenye atä atumia kä ndå kä a mbere ngwä ra tu atumia matiombä irwo njohi at all alcohol is not meant for women at all koguo wethi å kanyue thukia gwaku må ciä at 50 nä å kerira tondå wateire må thuri mwega må thuri wakwendete må thuri warä na potential må ngä rä na properties all over the world maybe all over Kenya no werä nä wahuririo nä raha å kä te må ciä waku å ngä gate må ciä wä må tumia challenge women å ngä gate må ciä å te må thuri mwega å må te na ciana ci å må te na ciana kana na kä å guo you know what you pay for it in one way or the other harä athuri na haha nä handå hakoragwo he hakuhä må no na ngoro yakwa tondå nä ndähagereire må thuri å kaheo må tumia mwega ngai aga kå rathima na må tumia mwega a potential wife a wife of your dream then å kaigua you take advantage atä må tumia wakwa nä mwega må no må tumia wakwa na ndathiä å rä ndanjå ragia må tumia wakwa na ndathiä å rä ndanjå ragia you destroy a marriage nä å ndå wa twä ritå tå u tå nini twä na gä kå you know what na twä ritå tå tå they will never match with your wife athuri agwitå you pay for it mwakinya mä aka 50 ä tondå 50 55 nä guo andå hakiri koragwo igä coka må ciä you will know what you lost na niä gå tirä må ndå ndä racangä ra nä ndä mwendete nyothe nyendete atumia ngenda kä hiko ngenda thuri no rä u rä nä gwathåkire atumia nä acio nä o irabu namba ĩmwe nä o maranyua nä o cica maranyua kinya bangi må tumia å ranyua kinya bangi å gacoka mwarĩguo å kamwä ra atä bangi nä njå ru na nä arona å kä mä nyua må tumia å ranyua njohi waku nyå mba na ciana ciaku ci mbere yaku then ciana ici å gå ciĩra atä atä njohi nä njå ru I would like to know how that works tondå nä harä waganu andå mahithaga hitha waganu waku kå rä ciana ciaku tondå gå tirä hä ndä generation inä wäkuo nä njugä å ngä ra mwana atä rä ra atä you know what tarä mwana wakwa angä å ka anjä ra mam I want to go out ndä må rie why are you going I'm going to meet with my friends okay you can go out but I'll be here when you come back and then mwana å ndanagå kora na tha icio nä 4 in the morning atumia må tirakorwo mwä mä ciä gå tirä mwatigire airitu a nyå mba nä o mararani mä ciä yanyu atumia mwä na mbeca you know what marriage is meant marriage ä happenagwo gå kå thä ndä gathiä igå rå you destroy your own marriage with your own hands athuri magä rä irwo nä gå thiä out there gwetha nä må tumia å rå gamagia nyå mba yake na må tumia må gä te bible says
atini kashini the Bible says mutumia muugi akaga nyumba yake na moko make mutumia kirimu amitharagia na moko make it becomes so mouthy woman muthuri waku ndakaria gwaku nikumwira he yo ndå imwe cinduraga må no forgive me rä mwe ta misbehave tandagwä-inä tondå niä nä njåä nä kå rä athuri era marandä te into evil women and evil women are always there they are selfish they are conniving they are just they just think about themselves they will never aya nä atumia arä a matangä ona the future aya nä atumia arä a they are self-centered they just care about what they want they will never make you happy they will never give your family nä agå ciarä-ire ciana and they destroy them they destroy their own kids with their own hands koguo rä mafans makwa nä ndä mwendete må no na gå korwo twä hamwe na inyuä na tå kä nyitanä ra å må thä nyuma ndä wiki aya tondå nä ngå iguaga maybe this topic I just needed to address it by myself koguo nä ndä rakuona tedi you are on and off koguo nä ndä mwendete må no na maybe ingiuga kaå ndå gatagä rä ire tondå ndä må tumia no njuge kaå ndå hihi gatangä gå gå kenia njethaga kuoherwo aya ingiuga kaå ndå kangä gwaka kake må ndå ngä you spread the world aloud koguo rä nä ndä mwendete må no na ngwĩciria nä ngå hinga cuya å må thä togo ndina address maå ndå maingä accordingly no mafans makwa all over Doha Qatar mafans makwa ma Qatar muga dimo mentionage I love you guys Steve Mangi you're always the best ndiå kana nä ndakå hutia in one way or the other koguo rä nä ndä mwendete må no mafans makwa ndä mafans all over Afghanistan Iran USA ona ndingä ambä rä ria kå magweta ndingä ka atä tedi it's okay haya rä u rä koguo rä tabarä ra yo må thä yakinya hau na ngwĩciria ĩmwami othiatha nĩ harĩ mũndũ wateithĩka kũngĩ korwo kwĩna ciũria kana nĩ ndauga kaũndũ kou niĩ ndirĩ psychologist koguo rĩ tũ maũndũ tũmwe njugaga just out of experience ngoherwo where needed to be na arĩa othe manũmagĩrĩra I salute you nĩ ndĩmwendete mũno koguo aya o mũndũ agĩe na mũthenya mwega ũtukũ mwega andũ arĩa me US kũrĩa kũngĩ tũgacemania haha next week same time bye bye love you guys